Ndeto Iria Akristiano Mamenyaga ona Roho Matheru ndaguuragia no na mũyuthi ũrĩa ũraina harĩa ndwamuona ũrĩa wĩna nguo ya green ena ihu rĩa mĩeri ĩyo ihu rĩa mĩeri ĩtatũ nĩ Roho Matheru aguuragia ndeto icio cikoraga kanitha no na mũtumia ũraina kwaya ũyũ nguo yake inamĩte mwena ũmwe ũyũ mũrũme ndaraire mũrũme amenyekaga ndaraire kai kũrĩ andũ makoragwo mekĩrĩtwo thithi mũrũme kũndũ araire na ũrĩa ũtaraire maũndũ marĩa magiaga andũ irrelevances in the church akonto kwenda kũmenya njĩra ya mũtharaba tũtigane na maũndũ irrelevant tũke tũgoce Ngai tũkĩmenyaga ithuothe it is by the grace of God tũhetwo kanya tũke tũgoce Mwathani na twamũgoca nĩgetha nake atũkĩre nĩ kuona ũcio ũrainithia ndigagwo atĩrĩrĩ mũndũ ndambaga kwĩrora rĩu mũndũ nĩ gwĩinithirie na ndakahota kwĩhumba no akwĩrire kwĩhumba na kũgoca Ngai nĩ itwaranaga kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩ ũrĩa wothe ũkwenda kũgoca Mwathani na thathaia Mwathani let us do it in truth and in spirit not in new clothes not gũkũ ti fashion design